nitwarega. Atongoria yaria mari muharine wa mbere hari kurehe mogaruruku sekta-ini ya macani macemanetie niguo kuonania kwaga kuiganira na kigagayo kiria gitungitio muikarigiti wa ruhonge rwa KTDA David Shoho akihinyiririe eheriete muikarigiti wa KTDA. Atongoria ya maugite wira wa Shoho ni wambiriirie kuonekana kuonona thogora wa macani ni wambitie kwambatira. Uri ungiaria mathina ma arimi ti andu aria twarutire kana andu angi ni mundu witagwo Shoho na niwe tui na niwe twiguithaniirie. Anyiti itemi aya maracukira atongoria a bodi ya hau kabere ya KTDA gukorwo igikinyiria munini wa president Rigathi Gachagua ndumiriri itari nginyaniru kuria maramwihoya kwaga kumathikiriria amuriria mari sekta-ini no norio yahotomire. Na itua riria riatuirwo kuria ria kuga ati directors iria akuru ati no macoke thiini wa bodi-ini ta reforms ni turegete tono ithuĩ twamarutire kana tiguo arimi ni ithuĩ twamarutire. Na makirongoreria mucemanio wa arimi a macani uria urekiirwo kaunti-ini ya Kericho anyiti itemi aya marauga mucemanio ta ucio ungirakuruhanitie arugamiri a macani kuma ithe-ini ciothe cia macani 74. Ingĩũria mũndũ gwĩtwo Rigathi na rais mathondeke mũgomano wa matinga 74 kiharo gatagati murimi okeiturure ni muguthukirio thirikari iri kuo riu ni andu aria matenda bururi wa Kenya. Ona kuri uguo no magathiri itemi ria thirikari hari kumateithĩrĩria horo wa bataraitha na gwetha thoko. Turaturaga na mabengi, turaturaga turiagwo mbeca, tukaiguaga turihagwo tugathi tugakomba mbeca no ni atuoneire green feather na green feather niyo ituturitie riu ciana citu itiraingatwo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa Kierie.